mwandiki wandikite ati ciigana ni ciigana ni tondu riu miturire ya Kenya milioni 50 imoko-ini ma andu eri Raila Odinga na President William Ruto ni mongereirwo andu angi eri Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki Nurdin Haji Orodomwe na mutongoria kana hihi Inspector General wa borithi ogwitwo Japheth Koome kungithukana anio mangikorwo makiurio ciuria nitwarikire maundu megie ithurano no ni makoretwo makiri na kindu gigwitwo mirugamo miruru iguru rigie utongoria. President akauga ndegwitikira kana ndegwitikiria indo cia muingi ithukagio na mioyo ya andu ikorwo igithukagio, na Raila Odinga akauga a Kenya ni mahinyiririkite muno na we ndegwitikira kuona gugikara uguo. Ungithie karatathi-ini ga 17 muthikiriria ni gukora icio ndeto cia Nakhumisha ni akoretwo atwaritwo magoti-ini ni tondu wa gukorwo abambatiriti ikiro marigitari aria metagwo junior ni cie karatathi-ini kau ga gatatu na ndiramenya warugamira karatathi-ini gake ga gatandatu honge cia ugitiri maabitha nene